vídeo, não é assim? Tu vai, ele é correndo. Vamos lá, ele é correndo. Hori nahi kalako amore aru hiru ega. Morre jo hiru ega. Lo hiru ega, lo hiru ega, lo hiru ega. Kansa mo. Da mo kenge mure ega. Pa wae te kumaita. Kura mali da ko gomana. No kiri te ogo no kere. Aya, da mo kenge mure ega. Thank you. Thank you. Na doka igongona rĩa mĩrĩ. Ndĩronete mĩrĩ arĩrĩte mũno. Atĩ nĩ ararĩrĩra. Ona mũhonokia atũkuĩra rĩ, nĩ twacokire tũkĩrwo na tũtiarĩ ho atĩ akuire nĩ ũndũ witũ. Kaguo ngwenda kwĩra mĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngwenda kũndĩrĩra akanjĩraga ndathiĩ kũrĩra nĩ ũndũ wao. Narĩ othe marĩugaga, narĩ othe marĩugaga nĩ kũmũrĩha nĩ mũrĩhĩte arĩre. Ona hatirĩ na thĩna, ona no tũkorwo twĩna mbeca mũno angĩkorwo ũhote kũrĩha mũndũ wĩke atĩa, kana itiguo. Na mĩrĩ no ũmwe wa arĩa makĩrĩragĩra kamera-inĩ. Nĩ njũĩ kũrĩ aingĩ mũno marĩraga na mationagwo kamera-inĩ. Ĩĩ, marĩragĩra ona thĩiniĩ. Wĩra mũtumia tũikarĩte ũikarĩte nake harĩa nginya nĩkĩo ona ũkĩnjĩta nĩ njũkĩrire ihenya. Tondũ he kaũndũ anjĩra ndona mbĩrĩria kũrĩ na tuke mũrĩha nake ndĩmũrĩhĩte agĩke atĩa. Ĩĩ, kaũndũ anjĩra tũikarĩte harĩa ndona mbĩrĩria kũrĩ na rĩu ndamwĩra. No ũrĩa nĩarĩraga maingĩ. Many congratulations. Na ndikwenda gũkwĩra kiugo kĩmwe tu, no twage maũndũ maingĩ, no twage mbeca nyingĩ cia gũkũ, no Ngai nĩũĩ ũrĩa endaga gũgũtwara. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, andũ nĩ marigagwo nĩ kũthiaga, na nĩ wayo ũkoraga mena ciũria nyingĩ. Na ndikwenda kũmera ona ndikĩũĩ nĩ kũthiaga. No niĩ nĩ njũĩ na nĩ twĩnũgũ na ũrĩa ũndwaraga. Na niĩ tondũ ndĩna mũrĩ ũcio mwega, niĩ nĩ njũĩ nĩ akũndeithia nginya mũici. Nĩ akũmenya ũrĩa agwĩka na niĩ, tondũ we nĩ oĩ kũrĩa endaga atĩa ndwaraga. Koguo mũndũ ũreta na igongona rĩkaga gũkũ ũguo na ũrĩa ũngĩciria, no kwĩ hĩndĩ magakũragia ũyũ ũrenda rĩ. Ona Ngai ũkaga akagoka nĩ mbera kana itiguo. Na niĩ twana ĩkora werũ-inĩ, no Ngai no mwega. Ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ mũbea. Na ũmũthĩ nĩ ndĩronete nyandĩkĩtwo DMC, no nĩ njĩrire mũbea ruta wĩra baba. Ũmũthĩ na niĩ njũke ndĩ support mĩrĩ kana itiguo. Ũndũ rĩmwe nĩ nyonaga kũnyitĩrĩra mũndũ niĩ nĩ nyonaga gwĩ kwega mũno, tondũ kwĩ hĩndĩ ngũnyitĩrĩirwo na kwĩ hĩndĩ ngũiguaga atĩ nĩ ndĩrabatara kũnyitĩrĩrwo kana itiguo. Arĩa manjũĩ kuma tene tigaya marakĩmenyire ira, na nĩo maragia mũno. In fact, ũngĩra kĩmakagia nĩ atĩ andũ arĩa manjũĩ mũno matiaragia, tondũ nĩ moĩ kũrĩa tũingĩte atĩa. Ona no maya matanjũĩ no ndĩmere mathiĩ na mbere na kwaria, korwo ũguo maragia harĩ ũndũ harĩ mũndũ ũteithĩkaga mĩario-inĩ ĩyo. Ndĩnjugaga makĩaria. No rwĩmbo rũinagwo twĩ ciana,
na toka ni twaru ithire tugaga mudu akare ho ore yawo the atoire kagate aita leo omundu mudu ni oragia tiriri gikona ri tondu ni ngari ho ri mshara wakwa ri tondu ni ngari ho ni murihaniri ni gakena tondu ni njui na ngoro yakwa na ni ngwenda kumwira tondu ndirona andu aingi manjui kumaga tene tene haha niĩ nĩ njũĩ nĩ ngakena na kĩonereria gĩa atĩ nĩ ngakena ngai nĩ ambĩtie kũngenia ngai amenya nĩ agagũkenia rũciũ akũheaga tondũ gĩkeno ndakai ndĩmwe ndĩrabatarĩ nĩ mũthuri ũyũ mũthe mũthuri ũyũ ajĩrire kiugo kĩu ũka ũkamũtungatĩra mũthe akũhe karũgano ũtarĩ waigua twathire harĩa hetagwo gatũkũyũ twathiĩ gatũkũyũ twathiĩte kwendia CD ũthuri ũyũ nĩwe warĩ ndereba na aina indathiĩ akanyumĩte ngari mũtumia wakwa arĩ mũritũ ũguo ndĩrakwĩra ũhoro wa mĩaka ikũmi mĩthiru niĩ thiĩte njũrũrĩtie CD ũguo rĩ ndĩ taũni-inĩ ya gatũkũyũ na ndeta mũtungatĩri kĩmunyi tondũ ehaha na nĩ mũira wa ma mũkanjũ agĩũka watho wa wĩra waugaga atĩrĩrĩ mũndũ ndakanyite CD nyingĩ na moko tondũ rĩu rĩ tũheanaga twekĩraga ciũha kũigana igana no rĩu niĩ ndaugire atĩrĩrĩ niĩ ngwenda makĩria maigana tondũ niĩ ndendaga kũnenehia wĩtĩkio wakwa rũciinĩ koguo aya angĩ makĩoya igana igana ndungatari kĩmunyi nĩ mũira niĩ ndoyaga magana matano cindi magana maigana ndathiĩ ate nyinyitĩte ũguo rĩu thiĩte rĩ mũkanjũ agĩũka okia kĩhuria ciakwa ciothe cindi magana maigana ahuria rĩ mũtungatari nake nĩ ngari arethera parking ngĩmũria rĩu nĩkĩĩ wĩka akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũtirĩhĩte license kũrĩha license na arĩ mũthuri mũnene mũno ndaririkana mathĩna marĩa megwakwa ndimenyaga kũrĩa hinya waumire rĩrĩa ndetirie mũthuri ũcio cindi maita merĩ reke ngwĩre ngĩmenya ũyũ ndekũnengera ngĩririkana ũngĩ wandunyĩte iratũ itanoka kwendia cindi harĩa Jeriko ngĩririkana mũkanjũ ũngĩ wandunyĩte kĩratũ na nĩ athire nakĩo na ũrĩa wanengerete iratũ ngorũrie rĩ nĩ andĩhirie kĩratũ kĩu ngiri ng'ima koguo ndarĩhire ngiriĩ hathara matũkũya makwa mothe mathirĩire gatũkũyũ tondũ mũtungatĩri agĩũka mũthuri warĩ mũnene mũno arĩ thĩ na cindi ndarĩ nacio ũkumbere nĩ kaũndũ amenyerete harĩa kũherithia andũ gatũkũyũ rĩu atumia thoko mokire makĩrihaihu mũno tondũ nĩ ndamagũithĩria ũrĩa ũtũraga ekaga atĩa amagiaga no ndiarĩ na bata na kũgũithia mũthuri ũcio na ndiarĩ na bata na gũtunyũkithia CD iria nĩ thĩna ũrĩa ndatigĩte mũciĩ ngano citũ tũtanakinya haha tũrĩ ũmũthĩ nĩ wega twĩre andũ kwĩ nĩ tũkũnyuaga cai na thiirĩ kwĩ nĩ tũgũikaraga mũkawa thĩ twetereire nũroka atũgũrĩre kwĩ hĩndĩ ithuĩ o ithuĩ tũkwĩraga mũirĩ twetagwo Christine harĩa Amazon nyenderia cai ĩmwe na ũhũre cirĩ igĩrĩ na tikwenda nĩ ĩmwe ahũre cirĩ igĩrĩ no we ũramenya nĩ mũgwĩka atĩa ũkũrĩ rĩu nĩno ĩmwe ũnyue tha ici na wokaĩ harĩa ũrĩũkĩra arĩra ngũthi atĩrĩrĩ auma haha tigarĩ hacai nĩ agũka gwĩka atĩa gũtirĩ ũndũ tũtekĩte no nĩ kwenda kũmwĩra maritha wa maũ ũyũ twagũkorire kwao mũtungatĩri nĩ agũkwĩra
kuria mau ndokite Nairobi tumurite na ngari okire na waru na itunguru na gakonia ironide celebrate miaka ikumi ya woini hindi iyo ndekuinite hindi iyo gutiri mundu ungiagwetire karangu tondu ritwa karangu ritingiari ari baka kwa nomenye okaga na agacoka agacoka oku o mao nondi kwenda kumwira nondi kwenda kuga na guku tumite ni kuraihu muno kando kana twendere tucoke nakuo gutiri wega tuoneire kuo ona tutariika gutiri wega tuoneire nakuo nondi kwenda kwira mundu wi haha kuranjigua susa ati nio ukaga na ngari uga paki kana ni mutungatiri aniko tugakunyitirira muthukureke tukamunyitirira itikwenu atiraga atiriri nakwendaga kuga tagwetekenyusa gutiri kindu wonaga na mundu ngai atakikuhe gutiri kindu wonaga na ki ekaite mwire we ungikorwo ni ukenagio ni thimu ino ya mubia imoko-ini make tiga kumirakarira mikenerere ngai no akuhe some of us twaroraga indo iria cihetwo andu ni ngai handu ha kumamena tugakena tukamenya rucio ni nii ngagia na nuona nginya haha turi kuri o indo tuonaga na andu tukeririria na twina witiki ati ngai no agatuhe ngai arotuteithia tweherie roho wa kunyarara kiria ngai arathimanite naki tukamenyaga ati umuthi ni ng'ani uhetwo na rucio ni giakorwo no gigeka ati no gigoke rucio no gigoka rucio mi ni ndokwo gukunyitirira na ndiri na maundu maingi na ndiri na mbeca nyingi nona kiu kinini ngukuhe na ni gugutumiire nii by the way okorwo ni gutumite oria jikarite haria ndiuma na mbeca nyingi nicio ici nii ndagutumira ngiri ikumi itiguo ndagutumira ngiri icio ikumi na ngwire miri witu ndukanathiine ndikuo atiugage ati thiinire uka mbeca jikamwetu na ndigaga gukamthuru na nii andu aria manjui ni njigaga urata au ndiraigua ndina thiire wa susa ni tondu ndiokire igongona ria we ni ndagukiire riu ringi igana tini ndari haria kasarani koguo ungindarira riu ri mwitanyoka no unjire kana riria ringi ni wanjoka ingigatho tondu ndekire ati no susa ni ndina thiire wakinyungu ni gathirio kani au ni tugukareha tutanaumau no wa susa ni no nginya turi uguo njuge gwi kundu ngai aratutwara ndakorwo ndarora riri haha niho ngurikirie ndakorwo ndona mburi ii haha ukamuvea nguoni haha niho ngurikirie na gikiro ngwenda riu ni gigatuma nyende riu ndingendete kwaria no reke njuge uu nona mburi ino mburi ino ni nguo no kori kayo gatiikite ati kiguo nginya nda screenshot miri mundu wetu mathari enda gukuonia riu ni mburi nguo no kori kayo ri karenda ukuo gatondu ke muoyo no gatiramenya nyina uria akongaga ni akuite ni tondu wa andu aria aingi maturorete iguru tiga kwenda gutonoga ni tondu wa turi ni tondu wa turi tuturi reke twike atia reke ithui twiturire na thayu ni tondu
twana turia tuingi tunyitaga baba tiga kunyendera uru ngai malinda ati ngaheana ngiri ikumi maya ngai niä ndingäaheanire cikäkiumire kå kana itiguo tarä u haha ndeka itabuä ndaikira magongona mana itanokaga nä guo koguo ona korwo kuma nä igongona rä mwerä ndingäaheana kä u nä ingäokongere no rä u ndagayani å guothe twahukura kå ndå guothe niä kiugo kä rä a kwenda kwä ra andå aitå nä atä rä rä o må ndå o må ndå ningä må tanga ndarä ra maå ru maingä rä